Mwirori mwende ni twacokereria ikereka ria keri na ria muthia ria tabarira mathaga maitu na agikona hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi turi na Pastor Victor Mwangi wa Father's House Family Church mwena wa Ruiru agitwira maigi mamwigie na maigi megie kanitha na tutanaingirira maundu maria marahanika thiini wa bururi ri wacoka Kenya niki ni undu tu wa gukorwo na ngoro ya kwenda gucenjia maica ma andu na gutire bata ungi tukoragwo naguo on a real life itu that they are referring to myself and my family. Maisha maitu ni maandu gikeno gitu ni kuona andu ni ma succeed na meciria tondu twitikitie ati andu tiguthina mathinite kana uthini uria tuonaga wa kwaga ti kwaga magite kiria thina wao kaingi ni meciria mao magicenjia meciria ona mehuko yao ne gucenjia koguo itumi icio nicio ciatumire primarily tucoke ni tuthiaga America every year tondu really I can say right here we are American citizens ni tucokaga murimo every year guthii kuhuruka na gucoka koguo riu gitumi gia gucoka na guko though America yari na opportunities nyingi muno no fulfillment itu tiguthondeka mbeca kana gwitongia fulfillment itu ni ati andu angi ni ma benefit na kiu nikio giatumire tucoke na kiu nikio gitumite tukorwo guku ona umuthi gucenjia maundu na makiria muno Father's House Family Church murari horo wa mucii na ongirona mahinda maya o muthenya gutiraga ciiko 2 3 kana 4 cia mundu weyuraga kana woraga mwendwa wake kana mundu weyuraga na oraga ciana ciake na ni kuonania micii itu ina mathina maria tutoi ni mariku kuringana na wele ciria niki kiuru na kingikwo ate undu ucio ni undu munene muno na undu utagiriire no ningi ngiurora uguo ni undu wa gukorwo ni kwaga kwiganira na kwaga kwimenya na andu aitu ni makwenda kwimenya tondu mundu angikinya handu akemenya we no na mitugo imwe ndagika okorwo ni andu ni mundu kwiyuraga kana maundu ta macio ri ni kurwara na mirimu imwe yuka ni undu wa depression kanitha kuri nie ti uhoro tu wa guthii ikenero kanitha ni guteithia andu miturire-ini ya umuthi hindi tugathii ikenero ni wega ni tugagika wega ni tugathii no ningi between here kana kumana haha na ikenero hari na distance iratuma andu riu meke maundu matagirire makoragana ukaigwa tari hindi ngijega guthoma mwana wiriga kuragwo ni the ni undu wa ciringi 5 acitete niki kiratuma ni tondu mundu ucio ndena thayu na ndeyui na hope yake ndena Ngai hope yake ni ciringi icio 5 riu koguo gwika maundu ni undu wa reaction na ni undu wa kwaga teaching no agika ukiundu kinene muno koguo my take on that ni ati korwo andu ni mamenye ungai niki kana kanitha nikiri matige guthahia uhoro wa Ngai ri macoke kanitha-ini ri marundu macio maingi turona gutingikorwo kuri no manyihanyihe mundu ni spirit soul and body riu kanitha kuri makanitha maingi mamitaga the needs of the spirit forgetting there is a body and forgetting there is also the emotions, there is the mind, there is the will of a person, and these issues need to be addressed. Na cingĩako addresswo riu ni ukona mundu ni agukorwo ari na mathina aramenya ndaramenya marauma nako tondu nake athie kanitha-ini araigwo guthie ikenero kana gukondemwo gutire hora gukondemwo ye ni gutuika we mundu muru mwaganu neo riu ni to me that is not gospel gukwira we mundu mwaganu ri well what is new riu gukwira uria ungiehera waganu-ini ucio ri niguo uhoro mwega hena njira there is a solution koguo not just to emphasize on the problems. Yes. Tulio hau muthenya wa kiumia a Kenya gicunji kinene aria ni a Kristo makorogo makanitha-ini menyihitie muno magita na iguru no gatagati ka Jumatatu na Juma corruption thiini wa bururi ni ambatirite na gikero kinene muno undu ati bururi ona no uthii ugahana ta wahuka muthenya umwe kungiaga undu wa gwikwo wa kuhurana na ungumania hii kuringana nawe tondu ungumania uratuika wigirite nginya kanitha-ini ungikwo ati uhuranwo naguo
andu aitu mabundithio kiugo kia Ngai, kwenda Ngai na kumenya uria Ngai amendete. Undu ungi ni kumenya riri, the difference between a believer and a disciple. A believer nio andikitwo thiini wa ibuku ria John 8:31 andikitio horo Jesu akihunjiria Jews na aria mamwitikirire akimera okay mathie na mbere na kiugo giake ri ni magutwika disciples na ni makumenya the truth, and the truth they know will set them free. Koguo the truth ino ri irivilagirwo kuri uri utwikite disciple, ti uri uthiaga, ti uri ubelievete. Riu millions acio wagweta aria aingi mathiaga ri, they are just at the believer level. Ni metikitie na ni metikirite Ngai, no ningi matikinyite handu ha gutwika disciples. Acio riu ningi nio mathiaga kanitha is not important to them. It's a means of convenience. But I twika a disciple ariukaga kanitha yo hindi ria mirango ya hinguka, tondu ni ara ena relationship. Kumenya Ngai ni undu umwe na kugia na relationship ni undu ungi. Kaingi kanitha nyingi cia thiku ici iria ciumirite makiria cia kiroho ni iria irahunjia muno horo wa kindu kiretwo na githungu prosperity gospel, uria ugukinyanira weka maundu mega, ati ugituika ni urutaga gacunji karia kanene thiini wa kanitha, ni urutaga maruta maria mega na maingi thiini wa kanitha, uguo nawe noguo kwigwatira mothamaki na mahinya manene kana irathimo nyingi kuma na iguru. Hindi muonere waku wa maundu ni uriku wigi horo kiugo kia Ngai kuringana na prosperity ri ni very explicit, ni direct muno. Prosperity is God's idea na ni njega, no ningi gutire undu utangithukio ungitikwo ningi very far. No mwaka tukinye on the middle of the road, tutigathie ningi muno extremely ati riu no prosperity, but prosperity is of God. Tondu tariu tungirora maandiko-ini tukuona uria okorwo ni Abraham atwirwo very rich, murwe Isaac agituo ningi very rich, Ngai we mwenyewe ni very rich. No riu ni undu wa mabundithio macio tugakorwo kuri na andu maratuika very selfish about it, marenda kuifind yo wenyewe, but that's not the aim. Koguo riu the gospel of prosperity is a good gospel, tondu iyo nayo noyo igiruta andu mathina-ini maria poverty mentality. Tondu ngugwetete tene ati most of the poverty, that prevailing poverty kana ko wagi ndwagite mihuko, wagite meciria-ini. Mundu agicenjia meciria ni agucenjio na mihuko yake. Riu nayo prosperity ri mundu no mwaka arutwo how to get out of that kind of poverty. In God gutire njira ya kuma out of poverty except doing what God does, and that is give. Now giving has many levels. Riu ningi tutigakiuge no mwaka andu makirehage kanitha-ini there is alms giving, there cia kuheana na kuja, na ningi mundu gukorwo ni arerutira kuhe andu. Hari gacunji thiini wa ibuku ria Malaki kahuthagirwo muno ngeriai na gacunji muone kandi kuhingura mirango na ndirisha. Na ihinda riri turathi ni undu wa maundu matiganite na ni undu wa hunjia ingi gukorwo matari na umiranu mwega. Ni urakora andu aingi makiuga haciakwa handu arire njoroge na kanitha yake makarie makenyua njohi ri reke thi ngahe ciana cia ndigwa. Gacunji kagire guthie, gacunji kagire guthie nyumba ya Ngai tondu niguo handikitwo. No riri no mwaka twikire ngurani, he ngurani ya riri ibuku riri ritagwo Bible ri tumenye ritiandikirwo andu othe, riandikirwo group ithatu. Group imwe ri ni Jews, group ya keri ri ni Gentiles, group ya gatatu ri ni church kanitha. Maandiko mothe maria okuona kaingi me Old Testament tatu ibuku riu wagweta ria Malaki ri iundu icio ciothe maundu macio mothe ri ni ma Jews. Ona gutwika ndirauga ati Old Testament ni njuru, uria ndirauga ni ati kuri maundu maingi muno ma Old Testament twagiriru ni guthoma twirute na maundu maria mathiaga through, but not ithuĩ ku practice. Koguo uhoro-ini wa tithe ri, uhoro-ini wa tithe mundu ni agiriru ni kumenya akiruta tithe
tondu iri thiini wa Old Testament na New Testament. Ukirutira tithe ndurarutira mundu ucio, aca mundu ucio ri ni your avenue ya kureceive okay kuria iguru. Riu koguo no mwaka unegere uria wi guku thi, okorwo ni kanitha ri uthiaga kuu ni kuwagiru ni gutwara tithe. Uria gwikana mbeca icio ti uhoro waku. Eventually mbeca icio no cio ria guciria na gutiri na thina, ekire thuti na gutiri na thina, na most importantly arute wira wa Ngai nacio. Nicio cikuhingura missions, nicio iguthie njagu gwika evangelism kana guteithia andu. Kiuria gĩakwa kĩa mũico nĩ kĩĩ gĩgũtongoragia? Nĩ ndĩ ng'aragu mũno ya kwenda andũ maume thĩna-inĩ. Ta rĩu twoka ũguo nĩ twambĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno, ona gũtuĩka mamwe nĩ twaremereirwo. Twacoka oro ũguo tũkĩambĩrĩria carpentry school, tũkĩambĩrĩria computer school, tũkĩambĩrĩria thukuru ya kũbundithia atumia ũhoro wa gũtuma na macaraha na gwĩka atĩa. Na rĩu children's home. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩ-drivaga personally nĩ kuona maica ma mũndũ macenjia, economically, spiritually and socially. Na nikio gĩatũmire ona tũhingũre Bible College, tondũ rĩu ningĩ twathikĩrĩria hunjia tukaigua mararia yũndũ really matoi na makaria mena zili nene ya ũndũ atoi. Rĩu tukaigua bana nĩ tũheane thukuru ĩno itũ ĩrĩhagio ta kindergarten ciringi 1,000 per trimester. Tukoragwo na trimester 5. No icio no cia gũteithĩrĩria tu the administration. My wife and I are driven by that passion to see people's lives changed, to impact our pastor's life. Tuwi ati pastor ucio ni aguthia ru abundithia andu angi 10 kindu matoi nao mathereme thĩinĩ wa maica. Toguthie ikenero ni riega, no ningi riu ngiraga andu, you know, there is a challenge between here and heaven. Tugutura atia, ni tukwenda nyumba, ni tukwenda kuria, ni twina ciana, ni tukwenda guthomithia, tugucithomithia atia, what are we going to do? Riu no mwaka tubundithia andu how to go about it. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku, na ningĩ nĩ ũndũ wa gũtũthereria maũndũ matiganĩte, ona gũtũtarĩria niĩ na mwĩroreri tũkũmenye. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, tũkũnyitanĩire na Pastor Victor Mwangi wa kanitha wa Father's House Family Church mwena wa Rũirũ, agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na ningĩ megiĩ ũkristo. Gĩa na ũtukũ mwega. Thank you.